kwa sababu walikuwa na huo ubishi. Tunajua, tunaelewa, lakini hawa wachezaji wote wanachezanga kwa KPL. Wanacheza hapa Nairobi, hapa Kenya hii. Si tunajua kila mtu mbija zake, plani zake, maono yake na vile anataka kufanya. Sisi tumesema hivi, kama viongozi na hawa wazee wenye heshima wanaitwa, tunakubaliana kuwa wacha wazee waongee, tuzungumze, tukubaliana maneno ya ODM. Kama Mheshimiwa William Ruto nasema wale vijana waliouawa wapewe fidia, tuhakikishe sava imefunguliwa, tubadilishe sheria kidogo kuhakikisha kura hazina shida, turudishe, tuseme rasilimali ya ugatuzi ifike 35%, tuachane na ingine ipande kesho. Tunaona tumefika namba 5. Shida nini? Tuko katika kipindi cha Lala Salama, dakika za mwisho za mjadala huu. Na ningependa tu nisikie hisia zako. Wakati ambapo unaona ODM ina migogoro ya aina hii ambayo haijulikani itaenda hadi kiwango kipi. Na unapotazama maono ya aliyokuwa nayo kiongozi wa ODM Raila Odinga, kiwango ya kwamba tumefika kwamba sasa tunaona hata familia yake ni kana kwamba imegawanika. Unahisi vipi? Mimi sina shida kabisa. Unajua, wacha niseme mtu kama mimi nimekaa na Raila kutoka mwaka 1982. Yes. Wakati tulikuwa nakuu Nairobi, mimi nilishuka na Raila. Mimi nimekaa hapo kwa jela karibu miaka 3. Mimi nimeelewa yale mambo ya Kenya, ndio sababu hata wakati nilienda kuuliza nipigiwe kura kutoka mashinani, nilianza kuambia wananchi kuwa kazi mnayonipa mimi naielewa. So Raila's mind was very clear kuwa kuna mstari ambako serikali haikubaliki kupita. Na huo mstari si eti mnapatia serikali mna blackmail ama mnasukuma serikali. Serikali imeundwa na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo hii serikali lazima ielewe kuwa kuna wananchi wengine ambao hawako kwa hiyo serikali. Na hao wananchi wanatarajia kuwa kama serikali haitawapigania, lazima tutoke nje kutoka kwa ile box ya viongozi ambao wanakula mvinyo wako hapo, wanakula pilau na wali iko kwa meza. Tutoke nje, tuanze kuyazungumzia maneno yale wanauzisha nani? Hawa wananchi ambao ni milioni 48 ambao ni maskini. Nani atafanya hivyo? Responsibility ya government. So sisi tunaelewa chama cha ODM, mfumo na kauli na nia yake ambayo hiki chama kinataka kifuatilie ni kuhakikisha yale maono na fikira ambazo mzee Raila alikuwa nayo, hata kama yeye kwa vile alikuwa binadamu na alikuwa na makosa chungu nzima kama binadamu kama mimi, tuache chama cha mzee kiendelee kusimamia yale mambo ambao wengine wetu tulikuwa tunaamini. Huyo mzee amefungwa miaka 9, Mungu akamjeruhi, hakuuliwa. Amekuja akaingia kwa mfumo akisema tunataka vyama vingi. Tumeona mfumo wa vyama vingi unafanya nini. Tumekuja ambako tunasema mzee Kibaki, ubishi umekuwa free education. Chama changu kimekubaliana twende vile mzee Kibaki alikuwa anasema. Ukimaliza na hayo, sasa mambo tunayozungumza saa hii, serikali ya UDA, ukitaka mtoto apelekwe kusoma mtoto aandikwe kazi ya walimu, lazima utafute 1300-400 utoe ndio huyo mtoto apate kazi. Kama jamaa anaandikwa kazi akiwa police officer, same thing, ndio hiyo nataka inaendelea hivyo. Kama jamaa anaandikwa prison, same thing. Kama ni wildlife, unaniambia serikali imeandika walimu 75,000. 100,000 kufikia sasa. 100,000. Tuna county ngapi? 47. Mbona kwangu county ya Kisii sijaona walimu 1,000 wameandikwa na serikali? 1,000 only. Unamaanisha kuna kutenga majimbo mengine ama kawaida ya serikali hiyo? Na kuuliza, tutumie akili Mungu ametupatia. Umeandika walimu 100,000, 100,000 teachers have been employed.
Why are you not giving me the list of the 1,500 teachers you have employed from Kisii, so that if you take on the 47, na Lamu haiwezi kuchukua ile namba ya Kisii kwa sababu wao ni wachache, but give them their right. Why are we not putting the list tuione? Tunapomalizia mheshimiwa seneta, familia ya marehemu Raila Odinga iko na usemi wa aina gani katika siasa za ODM? Familia ya Raila juzi, watoto wake wote, msichana wake Winnie, kijana wake Junior na mama Ida wamejitambulisha. Wamesema wao wanajua Secretary General wa chama ni Sifuna, na wao wanajua hicho chama kiachiliwe hivyo. Kama kuna shida, mama alisema kama kuna shida kwa mji, tukae tujadiliane. Position yetu ni hivyo. Naam. Si tunangojea jamaa wakae, mama anaweza kuita kina Sifuna. Sifuna is a young man, is very intelligent. Babu Owino, wale ni wanafunzi wa Raila, wanaelewa kuhusu kujadiliana na kuzungumzia mambo ambayo hata kama yana ubishi, ni vizuri watu wanakubaliana, ndio tunasonga mbele. Asante sana mheshimiwa kwa sababu ya kutenga wakati ili tukaweze kuzungumza mambo yanayohusu chama cha ODM na siasa ambazo zinazunguka chama cha ODM. Ningependa nikupatia wakati huu ili ukaweze kupeana maneno yako ya mwisho. Ningependa kusema asante kwa kunipa nafasi nije kuzungumza. Sijazungumza Kiswahili kwa muda mrefu sana. Lakini nitakuwa naja kama unaona. Utakuwa mgeni wetu. Ukiwa na nafasi niite, mimi tutazungumza na utakuja kutupa siasa za Nyanza bila ambavyo tujaribu kuelezea wananchi wetu. Na jambo la mwisho ningependa kusema huo, kila wakati nikizungumza kwa redio na nikisema mambo fulani, unapata watu wanasema wewe saa zingine ukienda huko una sound kama mtu unapenda serikali sijui nini. I say no, democracy hii tumepata, alafu wale wa serikali wanasema mnatubishia, mnatuharibia, nyinyi amridhiki, amtaki president wetu. Tunaambia Ruto is my president legally, there's nothing I can do. Na nikimkosoa si eti namchukia. Naam. Ni kwa sababu lazima tukosoane, tukisongesha ili gurudumu la Kenya linaitwa gurudumu, tukipeana nafasi ndio tusonge tuende mbele. Lakini nasema asante sana, next time we niite my brother Ngujiri, nitakuja. Asante sana, tumeshukuru sana na ilikuwa matarajio yetu kwamba tungekuwa na Senator Eddie Oketch kutoka kule Migori, lakini kwa sababu moja au nyingine ambazo labda tutaweza kuzigundua tukitoka hapa, hakuweza pengine unaweza kumwambia aje kesho, pengine alishikwa mahali, tutampangia nafasi yake ili kwamba tukaweze kusikia pia upande wake ni vipi mambo yalivyo. Tunashukuru sana, na ni seneta wa kuma kuria county-ini ya Githii, Richard Onyonka niwe tugukiarangagia nake tugitereta ciigi ODM. Ni uteti muraihu murikeru, na hihi no turikigia kanya ga kwaririria oro ringi kuringana na uria maundu maguthii makiyumiragia. No kwa ihinda riri njokie ngatho muno muno kuri we ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tabarĩra ya Baratha ya Kameme TV no ĩrathiĩ na mbere.
hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta woigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Godowns, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, 3rd floor, wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makiria hora thimo 0741 543 140. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake, niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta woigirire bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Godowns, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, 3rd floor, wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makiria hora thimo 0741 543 140. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba beba. Kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.
Gatha muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe utuku wa umuthi thiini wa baratha ya Kameme. Mundu gwitwo Kimani wa Ngũnjiri no arathie na mbere na ndereti ni egukorwo agicenjia gia wona twarikania na mohoro akorwo akiaririria cigie giturwa kia munini wa president kahinda gatari kuraya no kwa ihinda riri na kitwambe tumurike mamwe ma maria tukuharirie. Mamwe ma maria mari thiini wa mohoro ma baratha ya Kameme. Atongoria a mung'ethaniro kurutira ruhonge rwa borithi mukana ni undu wa kwaga kuoera ikinya aria matofanirie tharikira kanitha-ini wa Gwitima Uthaya. Thogori ya shares cia thirikari kambuni-ini ya Safaricom na ya Kenya Pipeline guthie na mbere gwikirirwo nganja iguru ria uria cirendio. What wrong did he commit that warranted police to shoot him in the eye? Family ya mwanake umwe wa miaka 28 kuruirira kihoto giake thutha wa kurathwo na gukua hau muthenya wa ira ni borithi mwena wa Kitengela. Na atongoria ake guthima na icoka hindi ya uruguria wa waki wa kiharo gia Thika. Gatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Cege. Tũkĩambĩrĩria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ hete mũnene wa borithi mũkana wa nginya wa mũthenya wa Jumaa ya kiumia gĩkĩ akorwo aũmbũranĩtie arĩa othe manyitire itemi harĩ tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Gwitima Uthaya Nyĩrĩ na koguo guo mathiĩ na mbere gũkinya kana gwĩkinyia wabici-inĩ ciake nginya mone maciokio maya mahanĩkire rĩrĩ rĩgathe na arunake Kalonzo Musyoka gatagati kange marokire wabici-inĩ cia Douglas Kanja ũrĩa mataigana gũkora makiuga nĩ mataũkĩtwo Kanja ona akoretwo akĩagararwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Thainya cia rũcinĩ mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ĩgũtanyĩtwo kũnyitwo ũgeni nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. No ithenya-inĩ rĩu Kanja atũmire maabitha gĩkĩro gĩa thĩ wake arĩa mũng'ethanĩro wagire kũgĩa na gĩikaro nao. Gĩathĩ kĩa ũmũthĩ kiuma gũtaũkwo harĩa ũthuthuria wa tharĩkĩra kanitha-inĩ wa Gwitima ũkinyĩte no thengia wa Kanja kwaga ona anini ake Eriod Lagat na Gilbert Masengeri matigana kwĩyumĩria. We have information from inside the police service that these investigations are complete. The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively been located, that they are the ones who are in Gwitima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. We are not joking. It's not a matter that William Ruto can sit pretty and pretend to brush or sweep under the table. It cannot go away. There's no way that the killings will continue in this country. Thutha ũcio atongoria aya moha thabarĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nginyagia mwena wa Nyamakima kwaria na onjoria makĩmenereria mĩtaratara ya thirikari ya kũgitĩra onjoria ha gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi watu wa Nairobi, sisi ndio tumekosana sana na Kasongo zaidi ya wananchi wote hii Kenya, si ni kweli? Hapa ndo ameharibu biashara zetu kabisa. Tunasema Kasongo akienda aende na wale ambao wamesumbua watu ya Nairobi. Huyu Sakaja amehangaisha watu ya Kanairo, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term. Na sisi wa upinzani, anastaki hata kusema upinzani, sisi serikali bandala, serikali ambayo inangojea kuchukua mamlaka. Kwa hivyo tunawapatia ilani Kenya will remain a democracy. Chagua ugĩte mũtugo wa mĩcemanio yake gũthagathagio nĩ borithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokera na borithi makaũtumĩria na rĩu akauga we na mbũtũ yake marĩroka wabici-inĩ cia Inspector General nginyagia arĩa magwetetwo maikio ngono. Inspector General akasema turudi leo, kuisikia tunakuja, akatoroka, akaambiwa na Kasongo toroka, usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House
tukiandamana na wananchi 1,100 ndio ujibu hiyo maswali. Macokio-inĩ mao mũthenya wa ira, rũhonge rwa borithi rugĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũkũ makĩũria mũndũ wĩna ũira makĩria eyumĩrie. Mnasemaje? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nare mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ athiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja waragania mũtaratara-inĩ wa thirikari harĩ wendia wa shares cia Safaricom. Akĩaria na andĩki a mohoro, Ndindi augĩte thirikari yanĩrĩire kwendia o share na ciringi 34, no thoko ya shares kiumia kĩhĩtũku yonanirie thogora wa shares ici nĩ ciambatĩrĩte ihinda-inĩ o rĩu. Ndindi no akumithĩtie thirikari nĩ ũhũthĩri wa ndogo ya kũruta maithori hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti. Thogora ya shares cia Safaricom igĩthiĩ na mbere kũrurumũra ciũria na nganja. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ athiĩte na mbere kũmũrĩka thirikari, akiuga ndĩrĩ na waragania mũtaratara-inĩ ũyũ, akĩendekithia thirikari ĩige maũndũ mothe ũtheri-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Ndindi augĩte kiumia kĩhĩtũku thoko ya shares yonanirie shares cia Safaricom nĩ ciambatĩrĩte, ĩndĩ thirikari yanĩrĩire wendia wa share ĩmwe ya Safaricom na ciringi 34, rĩu akĩenda wendia wa shares ici ũrũgamio o rĩu. Hau maugaga ũhoro wa market price. Rĩu thoko kana ũrĩa cia irauma ona kũrora Friday last week, na ũrĩa nĩ njũĩ gũkorwo ikiuma kahinda ga kiumia gĩkĩ kana kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, cia icio cigũkorwo ikiuma bei ya igũrũ in the Nairobi Securities Exchange, igũrũ gũkĩra ũrĩa thirikari ĩrendia. Na rĩu nĩ kahinda tũkũria thirikari, rĩu tondũ maũndũ mothe nĩ monania mũrendagia cia Safaricom taruhiũ rũtuĩku. Ndindi rĩu akĩheana mũkana wa kwanĩka namba cia arũgamĩrĩri a Vodacom nĩguo Kenya ĩmakinyĩre, nĩguo kũmenya ũma angĩkorwo thũgũri ĩno ndĩkwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ kĩmabũrũri. Kahinda nĩ gakinya ga kũrũgamia wendia ũyũ, na kambuni ĩno ĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa international bidding, yendio kũringana na andũ arĩa angĩ othe mangĩenda kũbidi share ici, nĩguo tũtiga kũingĩra tũrumu tũkahoria thitima tukendia indo cia thirikari tuhoretie thitima ũndũ turendia indo tukiheagwo bahasha rungu rwa metha. Mũmbunge wa Kiharu no ugĩte kwĩna andũ maretwo gũkorwo arĩ raia kuma bũrũri wa Uganda no nĩ a Kenya makĩenda kũgũra shares kambuni-inĩ ya KPLC, akĩmoria meyumĩrie a Kenya mamamenye. Andũ arĩa me thirikari marabanga kũgũra shares cia kambuni ya Kenya Pipeline mehithĩte ta investors atĩ maretania andũ a Uganda, tondũ mahingũrĩte kambuni Uganda atĩ mauge nĩ kambuni ya Uganda. Renda tũmere nĩ tũmoĩ, na angĩkorwo he cia mũragũra mũke mũgũre mũtehumbĩrĩte mbathia, nĩ tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩhitha, gũrai cia ũrĩa andũ a Kenya maragũra. Zima hiyo kitu, sisi si waoga bana. Hamwe na macio nĩrĩ gũkoretwo na ũhũthĩri wa ndogo ya maithori kũhurunjania mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Ndindi nĩ amenereirie thirikari nĩguo tabania ciĩko ici handũ ha gwĩkĩrĩra gũtungatĩra mũingĩ. Andũ a Kenya mena kĩhoto gĩa gwĩciria ũrĩa makwenda gwĩciria, magũthondeka arata na andũ arĩa makwenda gũthondeka arata nao, na arĩa me thirikari. Wakorwo rĩu muonete andũ a Kenya matirĩ na bata nĩ tear gas ciĩ na bata, mũkĩandĩkithie tear gas thĩinĩ wa register ya IEBC angĩkorwo nĩcio cikagia kura. Na itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte famĩlĩ ya Vincent Ayoma, mwanake wa mĩaka 28 ũrĩa ũrahũrirwo rithathi nĩ borithi na arakua hau akiuma wĩra mwena wa Kitengela rĩrĩa borithi marahamũrithagia andũ arĩa marekinyĩtie mũcemanio wa seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ruo rũgĩtheca na njĩra nene mwendwa wake mũirĩtu wa mĩaka 24 ũrĩa rĩu atigĩtwo arĩ wa ndigwa kumana na ũrũrũ wa borithi na aratigirwo kana ka mwaka ũmwe na nuthu karĩa mararĩkĩtie kũrathimwo nako mena Ayoma. Ũũ nĩguo kũrahanaga mũciĩ wa Kitengela mũthenya wa ira, mũgĩkĩ mũnene wa andũ makĩyumĩria gũthagana seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na kĩhĩri kĩa atongoria arĩa maramumĩte thutha. Ũrarĩ mũgĩkĩ mũnene, gĩkundi kĩnene kĩhana ta makinya ndaci-inĩ kana ta mũthanga wa iria, kĩrĩa gũtaramenyekete nĩ atĩ thutha wa munĩko ũyũ kũhorera rĩgĩcoka ngo-inĩ kũrĩ famĩlĩ igũtigwo na maithori kumana na rithathi cia borithi.
Thutha wa njikaikanie na maabitha a borithi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩrĩo Vincent Ayoma, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aracemanirie na gĩkuũ gĩake akiuma wĩra thutha wa borithi arĩa maraharaganagia gĩkundi gĩkĩ kũmũhũra rithathi ĩrĩa ĩraingĩrĩire ritho-inĩ na kumĩra na thutha, no kĩeha kĩnene nĩ atĩ mwanake ũyũ aroimaga wĩra kũmathĩra famĩlĩ yake. Nilikuwa kwa nyumba masaa 12, nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu, akaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Ona kũrwo mũkui ndaiguaga ciĩgamba ũritũ wa gĩkuũ gĩkĩ ũrĩa ũrũkuĩte nĩ Njariami, mũtumia mwĩthĩ mũno wa ũkũrũ wa mĩaka 24 mwendwa wake Vincent ũrĩa rĩu atigwo arĩ wa ndigwa na atigĩrwo mwana wa mwaka ũmwe na nuthu. Kũhĩtia mũno arĩ mũthuriwe ndararĩ mũteti, gũtirĩ gĩtĩ aracaragia kĩa ũteti, ĩndĩ ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmamathĩra na arĩ mairie thikũ. Kufika leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela, hatukumpata, ikabidi tukuje mochari tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho imetokea nyuma. We've lost a very young man by the 28 years old who has left a very young girl, wife, 24 years old, and 1.5-year-old child in the hands of the police. Mũrũ wa nyina agĩtarĩria ũrĩa aretirwo na thimũ thutha wa Vincent kũrathwo, na ũrĩa mwĩrĩ wake ũratigĩirwo mũingĩ ũraiyũirwo nĩ mathũgũta ũkĩenda kĩhoto gĩake kĩonekane. Geoffrey akanipigia simu akaniambia ndugu yangu amepigwa risasi. Sasa hiyo bado nasikia mazirisasi bullets zinalia huko kwa barabara. He was not involved in any way in Sifuna-led rally. And even if he had gone to the rally, what wrong did he commit that warranted police to shoot him in the eye? Nĩgĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ amwe ya atongoria ta Senator Edwin Sifuna, akiuga ũyũ nĩ muoyo ũngĩ wora na njĩra ĩtagĩrĩire rungu rwa ũtongoria wa William Ruto, mũtugo ũrĩa oigĩte nĩguo mararegana naguo rĩrĩa mararegana na utongoria wake. Hao wenye wanatulinda ndio kuna bunduki. So wezi sema mawe irushwe toboe macho itoke huku nyuma. Na sasa mimi ninaweza fanya sema ni haki tu kama tunaweza pata. Nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gũtũra na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũthimĩrwo ũngĩ matukũ. Ciũria iria ingĩ maroria arĩ kana mũtitimũrano wa Kitengela nĩ ũrabataranĩtie na no gũkuithio mũrigo ũyũ, na hihi Njariami wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akera mwana wake atĩa wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu hihi akoiga ithe athire kũ rĩrĩa akagimara na ende kũmenya ũhoro wa ithe ũrĩa waku atarĩ na ũmenyo, gĩkuũ kĩrĩa kĩonekanĩte kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki na ũtongoria wa kwĩhũra gĩthũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ acakaĩte wagi wa mbeca cia gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ yake gũkorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩrithia motungata maya. Kahiga ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna augĩte rũhonge thirikari nene ĩrĩ na thirĩ wa kaunti ĩno wa makiria ma nuthu birioni iria matarĩhĩtwo nĩ SHA na rũhonge rũrĩa rwaninirwo rwa NHIF ta ũrĩa Wambui wa Njuguna aratarĩria. Mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria kaunti-inĩ ya Nyeri na makĩria megemaine na ũgima wa mwĩrĩ merĩkanĩte gũkorwo macũngĩrĩirio nĩ mbĩgĩga ya mathirĩ marĩa kaunti ĩno ĩtarĩhĩtwo ona thutha wa kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna na ũigithia, gavana wa kaunti ĩno Mutahi Kahiga atarĩirie atĩ ona thengia wa gũkinyĩria mũingĩ motungata, mũrigo mũnene makoretwo naguo nĩ wa mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ rũhonge rwa SHA. The number of nurses, the number of doctors, the number of clinical officers that should be in every level of hospital, we are yet to achieve. How shall we, when on one hand we have a
very huge wage bill. On the other hand, we do not receive this money. Kaunti no irarandura ruhonge rwa gukinyaniria motungata mubango-ini wa SHA ciringi mirioni 230 mbeca iria nĩ thirĩ wa utungata uria kaunti no yaheanire mubango-ini wa NHIF. All over the world, I don't think we have any other insurance, medical insurance that operates like this one of ours. Because normally it should be the contributors are usually more than the consumers. But in SHA, it is the other way around. We need to invite SHA, Ministry of Health, and the COG to appear before us. Because at this rate, our hospital entities are going to die. Kuringana na Kahiga ni ati kwiyonganiriria kwa mathirĩ macio kuracũngĩrĩria kaunti no kwĩgucia guokania ũkinyaniru wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, agĩcakaya ati kaunti no niremetwo gukinyaniria wandĩkani wa arigitani kũringana na rũhonge rwa WHO. NHIF is historical. No attempt is being made to pay that money. No attempt at all, because it is historical. Remember, we have transitioned into SHIF, and there we are. The monies were owed. Now nobody knows whether they will ever be paid. Ona kuri uguo Kahiga ni agĩire na ihinda iritũ gũtarĩria gĩtũmi kĩa aruti wĩra matanyiheire 21 gũkorwo makĩruta wĩra ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe matarĩ na kandarathi. We have done our level best, and so far as we are speaking, we have only about very few. I think these are the only ones remaining outside our HRIS. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Na gwatinda gĩcanjama taũni-inĩ ya Thĩka thutha wa igongona rĩa kũrugũria waki wa kĩharo kĩnene gĩa Thĩka kũgarũrwo na gũtuĩka kĩharo kĩa ũteti, mũmbunge Alice Ng'ang'a magĩikanĩria mĩario na mũnini wa gavana Kiambu Rosemary Kĩrĩka. Tũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Matthew Ndung'u aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Ũteti Kiambu ũthiĩte na mbere na gwakana mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene. Nĩ igongona rĩa riuma rĩa kũrugũria waki wa kĩharo gĩkĩ gĩa Thĩka rĩagarũrũka na gũtuĩka kĩharo gĩa ateti gũthima na icoka. Mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a akĩonania ũcamba wake wa kũng'ethanĩra na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũnyotera. Ona mbere ya atongoria gũikara thĩ, arũmĩrĩri Alice na Wamatangi nĩ mekwambĩtie kuganĩrĩria, na thutha wa kuoya kamero Alice okĩrĩra Wamatangi na kuga nĩ kĩguoya kuona ndanekinya igongona-inĩ rĩrĩ. Mĩario ĩrĩa mũnini wa gavana wa Kiambu Rosemary Kĩrĩka atanaiyũkia na ũhũthũ. Hapa sio maneno ya kuelezwa, hapa ni kuona, na tumeona na tunaendelea kuona. Kwa hivyo next time abia gavana akuja mwenye. Mheshimiwa Alice, ningetaka nikuhakikishie na nikuelezee ya kwamba gavana wa Kiambu Dr. Kimani Wamatangi si muoga, na sisi wote tunajua hayo ya kwamba Dr. Kimani Wamatangi si muoga, na tunataka kuomba ya kwamba hii isiwe mkutano wa siasa. Huu ni mkutano wa development. Idiona kuhana uguo maminista Soipan Tuya na Salim Mvurya arĩa megwĩkinyĩtie mahiũ gũtangatha rĩrĩ tiuma igongona rĩa ũteti, no nĩ rĩa kũrugũria waki wa kĩharo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩiganĩra andũ 10,000. Stadium is a 10,000 capacity stadium, ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya national government ya 850 million Kenya shillings. Ile pesa imejenga hizi stalls ni ya county government na ni pesa ya umma. Ile itajenga hapa ni pesa ya umma. Hakuna pesa ya umma itapotea. Hakuna ubomoaji utafanywa. Yale mambo yote ya kiutaalamu yamezingatia kwamba hakuna ubomoaji. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa makĩria ma iharo 20 iria thirikari ĩrakaguothe bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte hamwe na mũmbunge wa Yala Maina Karobia makiuga nĩ umithio mũnene harĩ kũnora iheo cia mbeũ njĩthĩ. Tafadhali, wakati tunatengeneza hii stadium, watu wenye hizi sports wasifukuzwe tafadhali. Wakati tunatengeneza hii stadium, waziri, tutengenezewe neti kwa sababu ya vumbi ambayo itakuwa inatoka tukijenga hii stadium. Ndio wala watu ambao watakuwa nauza hapa na wanabiashara wasipate vumbi ya kutengeneza hii stadium.
si haki kuleta siasa saa zenye mradi kama hii ya national government imekuja huku. Kenye ningeomba tu embrace hii mradi, na juu viwanja ni mingi zinafaa kujengwa. National government wakijenga hii, hata nyinyi mnaweza enda kujenga hiyo kiwanja ingine hapo pengine. Ona thegia njikanirio ya mĩario ĩrĩa yatinda kĩharo-inĩ gĩkĩ, maabitha mbirarũ meranĩire kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkũrĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kuma kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na kanitha wa PCA nĩ ugĩte ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuongerereka nĩ ũrahotomia thayũ wa bũrũri. Kũringana na moderator wa kanitha ũyũ Thegu Mutahi, kanitha nĩ ũmakĩtio nĩ ciĩko cia kuna watho iria iratabanĩrio atongoria a kĩũteti a mũng'ethanĩro, akiuga borithi itiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kana makĩria. Mutahi na ugĩte kĩrĩa borithi magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ mĩcemanio-inĩ yothe ya ũteti hatarĩ na gũthutũkania. Akĩaria mwena wa Nyĩrĩ, Mutahi nĩ orĩtie atongoria a mũng'ethanĩro gũteanĩria rĩtana rĩao rĩa mĩrũrũngano. As a church, the Presbyterian Church of East Africa, we are looking at what is happening in the country and with a lot of concern. One, we are not very happy about how politics are unfolding in this country. There is a lot of intolerance. Like yesterday, there was a meeting in Kitengela called by the Secretary General of ODM. And within a very short time, the crowd looked very peaceful. But within a very short time, there was chaos. Tear gas was, lobbed into the crowd. And shortly after that, there was mayhem. Property was destroyed. People are injured. Why is this happening? Yet we are not in the election year. What will happen in 2027 if this is the pace? So we are very concerned. Our security agencies must ensure there is no more lawlessness, particularly coming from their side, because who else has tear gas other than the law enforcers? What had happened is that it was lobbed into a crowd that all along looked very peaceful. So government, security agencies, we are very concerned about that lawlessness. Only the other day in Othaya, a worship service was disrupted, again by people who we suspect are law enforcers, because we have not been proved otherwise. Why are these things happening? Those in the opposition, we urge. Na tukihugukira iharo-inĩ citũ, anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mũbira wa magũrũ kuma gĩcigo mbunge kĩa Ndia, kaunti ya Kirinyaga, nĩ matũgĩrĩtie kwambĩrĩrio kwa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia Minji Cup iria mahotithĩtie gũthaka mũbira matarĩ na mathĩna ũngĩringithania na hau gabere. Spartak FC kuma gĩcigo kĩa Ndia nĩ kĩmwe kĩa irabu iria iranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ ici icigo-inĩ mbunge ciothe kaunti-inĩ ĩno. Atongoria a kĩrabu gĩkĩ makĩamũkia gũcokeria ngatho mwambĩrĩria wa mbĩtĩka ici Gavana Anne Waigũrũ. Transport tũingĩrĩte ligi ĩno ya county na athaki aitũ mathaka wega mũno nĩ tũrambatĩirio ikĩro na tũrathiĩ mũbira wa regional. Koguo mbeca icio twacindire mwena wa Mwea nĩ iratũteithia mũno gũ facilitate mĩthiĩre ya timu kuma gũthiĩ Kiambu, nĩ twĩrĩga gũthiĩ Rũmuruti, nĩ twĩrĩga gũthiĩ Kĩamba. Koguo mbeca icio nĩ iratũteithia mũno mĩthiĩre-inĩ, ona tũtiragia mũno andũ arĩa matũnyitagĩrĩra. Mwaka mũthiru nĩ twaingĩrire Governors Cup kuma ward level tũgĩproceed tũgĩthiĩ nginya county na nĩ twahotire gũtuĩka namba 4 na tũkĩheo 500,000. 500,000 icio ciĩna ũteithio mũnene mũno tondũ nĩ twahotire gũproceed kuma county level tũgĩthiĩ regionals na nĩ tũrahota gũthaka wega. Ũngĩrora timu icio ingĩ nĩ ira withdraw mũbira na ika withdraw ligi ya regionals nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũthaka. No ithuĩ nĩ tũrahota gũthaka wega, no tũcokerie Minji nĩwe Gavana Waigũrũ ngatho nĩ ũndũ wa gũsupport talent, no tũmũrie athiĩ na mbere na gũsupport talent o ũguo nĩgetha talent ya vijana ĩkũre na mũbira ũkũre Kirinyaga.
Na riboti yo niyo igutuhingira mohoro maitu tuko wa umuthi gagucokeria ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe ririkana hau gabere muruna wakwa Kimani Wangundiri ni akorwo na ndereti na senator wa Kisii Richard Onyonka egie thigithigi ikoretwo thiini wa kiama kia ODM na nitugukuruhanitie thiini wa ndereti no na tugakuria urona uteti wa ODM ta urerigiriria guikara atia nigukorwo ngiamukira kana ngithoma imwe cia ndumiriri iria mwakorwo mugitutumira kugerera nenda citu cia muingi kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na nige X @Kameme TV Kenya kugerera namba ito ya WhatsApp 0791 084 724 turashokereria ndugathenge mitambo-ini. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I feel the energy. The sparks really spark. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani.
atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambiriria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rucini. Umako niki bago ni gukoro kinyite guku thaa 4 kaithiaga ndangari rike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa abusana na kora we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui yo gota ucio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kirio gucagia tha ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no no ageria we moru ino nä baratha ya Kameme nä ngatho muno makiria nä guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ na nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ nyamũkĩre ndũmĩrĩri ciganona cigimainie na mawoni maku megimainie na thigithigi iria ikoretwo igithie na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM na ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ ũrona ũteti wa ODM ta ũrĩrigĩrĩria gũikara atĩa ũrona ũteti wa ODM ta ũrĩrigĩrĩria gũikara atĩa reke twamũkĩre ndũmĩrĩri ciganona Kahiga Gakuru we kaunti ya Nyeri urauga hamjambo watu jambo unasema maoni yako hakuna yule anagawanya wanachungwa chama hiki kina viongozi waliobobea na hasa wasiopenda siasa ya kusaliti wananchi hii ndio sababu ya mgawanyiko huo wengine wakitafutia tumbo zao huku wengine kama Onyonka Owino na Sifuna wakisimama na roho ya kiongozi mwanzilishi wa chama cha ODM Raila Odinga. Asante sana thegi muno Kahiga nĩ ũndũ wa mawoni maku wa Njohi kuma Kinagofu kwa vile sasa chungwa linaelekea kukatika pande mbili wacha kila pande itafute wafuasi na hiyo ni demokrasia kabisa wa Njohi thegi muno makiria niketwamũkĩre ndũmĩrĩri ĩngĩ hihi thuita wa Wangui muthia kiama kia ODM gikarigiriria na njatukano itari yonekana na arikorwo Raila Odinga ni aturaga ni mathuita thegio muno makiria ni undu wa mawoni mau ndiramenya kana kajime hena ndumiriri ingi hau David Ngash rauga ati ODM matikahenio ni UDA mataro mega muno makiria thegio muno makiria inyothe mwetikira gutwarana hamwe na ithuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩcagira thĩinĩ wa ndereti ĩyo asanteni sana kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia gia hanini nĩ wega ũkorwo ũkĩririkana atĩ nĩ gũkoretwo na ũteti wĩgĩmaine gĩturwa kĩa mũnini wa president ririkana atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa UDA kana thiriti ya president kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makiuga no nginya President William Ruto mwaka ũkĩte agathukĩra gĩturwa gĩkĩ Professor Kithure Kindiki no ririkana gĩkĩ nĩ gĩturwa kiama kia ODM kana atongoria a kiama kia ODM maranyotera koguo ri maundu maya mothe ri makarigiriria na njira iriku kiuteti ni ndereti iria igukorwo igitwarithio na mbere ni muruna wakwa Kimani wa Ngunjiri na mundu gwitwo senator wa Murang'a Joe Nyoto nimo megukorwo makirunga koguo utiku wa umothe thiini wa baratha ya Kameme gukorwo ngigutiga na ndereti iyo ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura na ni gukorwo mugicagira giaina utuku mwega thie na mbere wikarania hamwe na ithuĩ mutauri witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wambũca niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege nĩ twĩrĩgane. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere gukorwo ri mutambo-ini na turathio na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi ni twarikia kwarĩrĩria ciĩgĩmainie na ODM na maũndũ ũrĩa magĩkoretwo makĩgariũra rĩu nĩ ihinda rĩa kũmenya ũteti ũyũ wa ODM wambĩrĩria gũitĩkĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma maũndũ ma gũcoka maikare atĩa nĩ tũiguĩte atongoria a ODM makiuga atĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president mwaka wa 2027 nĩo marenda magakorwo makĩnengerwo kĩrĩma nakĩo nĩ gĩcoketie
atongoria aria makoragwo thirikari-inĩ nĩ maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra na magwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩturwa kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere na gũikara na ũrĩa ũkĩrĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Professor Kithure Kindiki. Na nĩguo rĩu gũkĩgĩa na ũtaũku mwega wa nĩ atĩa maũndũ maya mangĩgĩcoka maikare thutha-inĩ na ũteti ũrĩa ũkwĩgarũra nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ĩrĩa ĩrahutia kĩrĩma na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre na seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a ikereka-inĩ rĩrĩ nĩguo tũigue meciria make megemaine na ndeto ĩno. Nĩ ngatho mũno seneta nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩaranĩria ũtukũ wa ũmũthĩ, na toguo ndakorwo ngĩgweta nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũkoretwo kuo wa kĩama kĩa ODM rĩu nĩ wanjĩtie gũitĩkĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩma. Meciria maku mahana atĩa rĩrĩa ũkũigua ODM makiuga atĩ nĩ makwenda gĩturwa kĩu kĩa deputy president? Thank you Bwana Kimani nĩ kũnjĩta nĩgetha tũgĩthugunde maũndũ macio. Na nyambe njuge nĩ hakwa ndikona thĩna na deputy president Kithure Kindiki. Thĩna ũrĩa ngoragwo nake naguo nake no ũrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ nĩ anyitire itemi inene mũno harĩ kũingata deputy president ũrĩa wathurĩtwo nĩ andũ Rigathi wa Gachagua. No ndirĩ thĩna nake tondũ nĩ onire eke ũguo na agĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ruto na njĩra ĩyo. Na koguo Kimani thĩinĩ wa Gĩthwaĩri he thimo yugaga mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Rĩu rĩrĩa ngũigua andũ makiuga atĩ matingĩtĩkĩra Kithure Kindiki aigatwo deputy president, no maume thirikari-inĩ, na andũ acio marauga ũguo nĩo maingatire Rigathi wa Gachagua matongoretio nĩ Kithure Kindiki oro ũcio. Rĩu nĩ wega mũndũ amenyage atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga kageri karĩa ũgeragĩra ũrĩa ũngĩ nako noko kagererwo nako. Nĩ ihinda rĩthiĩte rĩkinyĩte rĩa Kithure Kindiki kũgererwo na kageri karĩa agereire Rigathi wa Gachagua nako. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ aitũ mamenye na mũno atongoria arĩa a kĩrĩma manyitaga William Ruto mũkono, mamenye hitie rĩgĩcinga ndĩwerũ ĩtacinaga. O ũrĩa William Ruto amahũthĩrire kũingata Rigathi wa Gachagua, rĩu William Ruto arenda kũhũthĩra ODM kũingata Kithure Kindiki. Na rĩu rĩ ateti aya manyitaga mbaru Kithure Kindiki, manyitaga mbaru William Ruto, tũmere atĩrĩrĩ, ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Tondũ gĩtĩ kĩa deputy president gĩkĩneanagwo nĩ Ruto rĩ, ũrĩa akenda kũne nowe akahe. Na tondũ matiaririe Rigathi wa Gachagua kĩingatwo rĩ, ona rĩu nĩ matige kwaria. Na ndĩkĩmere mangĩkaingatwo Kithure Kindiki angĩgatuĩka ndanakeneo gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ megũkĩmenya ũrĩa mekũbanga, tondũ ngwĩciria decision ĩgĩthiĩ kũmĩkwo kana itua rĩu rĩgĩthiĩ kũhĩtũkio, mahinda nĩ magakorwo mateng'erete mũno. Koguo hihi Kindiki ndagahota gũkorwo agĩthondeka kĩama gĩake gĩa gũthiĩ nakĩo. Koguo rĩ ndiũĩ kana ingĩkĩmera makĩre Kindiki agĩthondeke kama akaige handũ getha angĩkaingatwo magakĩingĩra hau, tondũ no wega rĩu nĩ marathiĩ makĩmenyete Ruto nũ, nĩkĩo ndaiga hitie gĩcinga ndĩwerũ ĩtacinaga. Na koguo niĩ ndeto icio nĩ tũkwĩrorera, arĩa angĩ makĩrorera. Rĩu ithuĩ nĩ tũĩ deputy president ĩrĩa andũ mathurĩte nĩ Rigathi wa Gachagua, na mũndũ wothe wanyitire itemi rĩ kũmũingata rĩ, angĩingatwo niĩ ndingĩkorwo ndĩna thĩna, tondũ no ngorwo ndamenye no kũmenya o ũguo ngũgwetete, na gĩthũngũ kiugaga tit for tat is a fair game. Mũthuri nake ndakwĩra ugaga mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Ulikuwa Rigathi Gachagua alikuwa nguruwe wakati ule, hamkusikia uchungu. Sasa mkuki ukija kwenu sasa ni mchungu. Nĩ ũgwĩciria atongoria aya a kĩrĩma-inĩ arĩa marauga no maume thirikari-inĩ no makinyanĩrie ciugo ciao? Matingĩkinyanĩria Bwana Kimani, tondũ andũ acio othe nĩ andũ a yesa, na matingĩtwĩra atĩ no maume thirikari-inĩ kana no maume kwĩ William Ruto nĩ ũndũ wa Kithure Kindiki gũtuĩka ndakaneo gĩtĩ kĩa deputy president. Tondũ already nĩ mabataire gũkorwo maumĩte kwĩ William Ruto, tondũ William Ruto nĩ ekĩte maũndũ moru na gũkĩra kũingata Kindiki. Kimani ciana nĩ njũrage, na ũcio ti maũndũ ndoka kũrehe haha.
ndingĩenda kũgweta ciana iria Mũrang'a cioragirwo hĩndĩ ya maandamano tondũ ndingĩenda kũrurumũkia ironda cia ciari na andũ a ciana icio, nao nĩ ciũĩkaine. Ciana ciagĩragwo mĩciĩ Kĩmani. Ito no kiuge hĩndĩ ya mũthenya ũcio wa maandamano rĩngĩ thigari nĩ ciagithire igĩka kĩndũ gĩtagwo spontaneous reaction kana kĩndũ gĩa hi na hi. No ciana ciagĩragwo mũciĩ Kĩmani. Ciana nyingĩ mũno na ikĩũragwo nĩ William Ruto kũhĩtũkĩra thigari ciake. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ kuuma thirikari-inĩ ya William Ruto gũkĩra Kithure Kindiki kwa kũneo gĩtĩ, tondũ Kithure Kindiki nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa kĩrĩma na ndathurĩtwo nĩ mũndũ orotirwo nĩ Ruto. Koguo mũndũ kuga na atĩ makauma thirikari tondũ mũndũ ũmwe wa kworotwo ndanorotwo rĩngĩ, kĩu ti gĩtũmi. Namba igĩrĩ, Kĩmani nĩ tũĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo maũndũ-inĩ ma gĩthomo, na mũratinda mũkiuga gũkũ kwa mohoro mũkauga ũrĩa ciana cia grade 10 nyingĩ cia cio itarĩ irathiĩ thukuru. President akiuga atĩ maingĩre ona matarĩ na uniform. Mwana agĩthiĩ atĩ atarĩ na uniform, mwana ũcio na psychologically nĩ ndĩ mũrutani wa high school. Mwana agĩũka na uniform ya primary na marathoma na ciana iria ingĩ psychologically kana kĩmeciria na kinya emotionally kĩmauigui wa mũigaha. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenyatta thibitarĩ twarĩrwo mũthenya ũngĩ ona ikoragĩte irio cia kũrĩa cia arwaru. Na mbeca irarogotwo milioni 40 o mũthenya. Thirikari nene ĩkoya no ĩgatwara kũthiĩ kũhaka andũ na gũkũ anga nĩ empowerment anga nĩ kĩ arwaru matarĩ na ndawa cia kũnyua Kĩmani. Maũndũ mau nĩ maritũ mũno gũkĩra mũndũ ũmwe wĩtagwo Kithure Kindiki kwaga kũneo gĩtĩ. Koguo akuma thirikari abatairie gũkorwo aimĩte thaa ici, angĩaimire tene. Koguo nĩ matige gũtwĩra atĩ Kithure Kindiki atĩ angĩaga kũneo gĩtĩ nĩ makauma thirikari-inĩ. Maũndũ marĩa mabataire gũkorwo matũmĩte mũndũ aime thirikari-inĩ nĩ maingĩ na manene na marahutia andũ aingĩ gũkĩra gĩtĩ kĩa mũndũ ũmwe wĩtagwo Kithure Kindiki. Nĩ ndaiguire atongoria makĩaria rĩrĩa mũrathiĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok na mararagio ndeto ĩno ĩgĩmainie na ũteti ũyũ wa ODM na Mount Kenya. Na rĩmwe rĩa rendekithia nĩ atĩ gĩturwa gĩkĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mwena wa opposition nĩ ta marendekithia ODM ĩrĩnengerwo gĩturwa kĩu nĩ President William Ruto. Ndiũĩ kana nĩ kuona mũrona kamweke hau gake ũteti kana ODM mangĩneo ũteti ũngĩcenjia na njĩra ĩrĩkũ na hihi ũngĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ mũrĩ andũ a mũng'ethanĩro? Kambere bwana Kĩmani nĩ atĩ tũkĩrĩ ũhoro wa ODM tũrari ũhoro wa ODM ĩrĩkũ, tondũ ODM rĩu nĩ ngayũkanu. Kwĩna ODM mũrengo ũcio tũrona wa Sifuna, wa mũndũ gwĩtwo Babu Owino, wa andũ megwĩtwo Osotsi, andũ megwĩtwo Caleb Amisi. Andũ acio othe mena mwaho wao wa ODM. Kwĩna ODM nĩ ĩngĩ yatuĩkire ya Yesa, ya mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga, mũndũ gwĩtwo Abadi tondũ makĩrĩtwo mawĩra nĩ thirikari, andũ megwĩtwo Junet Mohamed. Andũ acio nao mena mũrengo ũngĩ. Koguo tũrari ũhoro wa ODM ĩrĩkũ? ODM ĩrĩa ĩrenda kũneo gĩtĩ kĩu rĩ nĩ ODM ya Gladys Wanga, na mũndũ ũrĩa marenda aneo nĩ Gladys Wanga. ODM ya Gladys Wanga ĩyo mena Junet Mohamed. Ithuĩ Kĩmani tũtirĩ na wĩra wa kĩama kĩa ODM, tondũ ithuĩ tũtirĩ ODM. Na ũrĩa makũbangana na Ruto ithuĩ tũtirĩ akũu. Ithuĩ twĩna maũndũ marĩa tũramũrĩka marĩa maratũma tuge William Ruto nĩ abataire kũinũka 2027. No angĩkorwo gũkĩrĩ andũ a ODM na meho reke ndiye kwa mena mĩtwe mĩega, lakini mararia ũma, tondũ ũma toguo ndakwĩra ciana kũragwo. Nĩ twĩrĩga kwari ũhoro wa mwanake gwĩtwo Ojwang, ũcio ti wa gũkũ, nĩ wana kũ mwena ũcio wa Gladys Wanga. Ũhoro wa kũragwo gwa ciana rĩ, ũcio ti ithuĩ tũrathondeka tũrĩ andũ a mwena wa DCP kana ũregani ũrĩa ũkoretwo wĩho. Angĩkorwo gũkĩrĩ mwena ũrenda kwaria ũma ũkauga atĩrĩ ciana citũ tũtigĩte handũ ciũragagwo ithuĩ, uchumi witũ nĩ ũthũkire, thukuru nĩ ithũkire, ũrigitani nĩ ũthũkire, na ihoto cia andũ magoti nĩ manenehire mũno. Angĩkorwo kũrĩ andũ marenda kwaria ũma, tondũ nacio mararia Junet na Wanga atĩ matironani. Angĩkorwo kũrĩ andũ marenda kwaria ũhoro wa ma me mwena ũcio rĩ, nĩ maria ũhoro wa ma. Andũ othe na Sifuna nĩ erĩga kuga ugĩte kwokĩte kũrĩa gwitũ mathiko ma nyina wa Mheshimiwa Gakuya na mwathani amũhurũkie ũhoro. Akiuga thiĩ ngĩtua kũhĩtwo
we wako wina itimo mwena utheca uria yathii na kuria ungi nake wina kuria kwena itimo athece koguo ri magiko ni megutheca thiewe gwitwo William Ruto ri me mwena ni mathece no tugukena tondu megututeithia kuingata mundu ucio tondu mundu ucio ti mwega na bururi koguo ithuĩ tutirabanga maundu ma ODM tondu tutirana kuu no angĩkorwo kũrĩ andũ a ODM monete ũru wa William Ruto rĩ nĩ mathake mwena wao na ithuĩ tũthake mwena witũ ithuĩ twakie mwaki mwena ũyũ nao makie mwaki mwena ũrĩa megwakĩria mwaki ũngĩ ũngĩgacemanio cine William Ruto rĩ bũrũri nĩ ũgaikara wega tondũ nĩ ũthũ wa bũrũri. All right, but obviously mheshimiwa tondu no ũgĩkoretwo siasa-inĩ nĩ ũĩ itemi rĩrĩa rĩnyitagwo ũteti-inĩ wa kwamũra no gũtuĩka mũnini wa president na no rĩ twist nginya numbers nĩguo and this is where the question comes in angĩkorwo tuge kwa mũhiano united opposition no ĩkorwo ĩkĩona mũndũ angĩthurwo kuma kũrĩa kwa ODM arĩ ta mũnini wa president nĩ Ruto no gũteithie united opposition nĩko kaũndũ kau ndĩrenda kũigua ta ũku waku andũ manyi William Ruto oe mũndũ kuma mwena wa ODM how would that twist the numbers the numbers nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ ODM nĩ ngarũrũku I mean ODM thaa ici rĩ nĩ njatũkanu na William Ruto no oire mũndũ wa kuma mũnini wake kuma kũrĩ kamwena kau ka Gladys Wanga na mũno kamwena ka Luo Nyanza na ti othe muno hana Homa Bay koguo andũ arĩa mangĩtuĩka excited nĩ tigiti ũcio rĩ nĩ arĩa Homa Bay hau Homa Bay na tũcunjĩ tũmwe twa Bigori tondũ nĩ mariganĩtie hau ti andũ aingĩ mangĩtũma ithabu rĩcenjie tondũ already andũ akwenda mwena western andũ a Mũlembe matirĩ na Ruto na matirĩ ODM-inĩ koguo rĩu na Ruto na ngĩoya mũnini wake kuma ODM ndangĩ excite western inene we ndangĩ excite Gĩthii Kisii region inene we na our brothers and sisters Jaruo rĩ ti othe magĩgenio maũndũ mau tondũ andũ ndakwĩra andũ nĩ gũtirĩ mũndũ ũtaraigua the hit yo tongoria mũru wa William Ruto koguo ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũmakia in fact no ũtũteithie mũno cost no kwega angĩruta kuo no still gwĩrira the bottom line nĩ maũndũ marĩa Ruto ahĩtĩirie andũ namo at a personal level mũndũ wothe rĩ tarĩ mũndũ wothe wĩ payslip kana wa cost kana wa kũrĩ ndangĩtuĩka excited atĩ tondũ mũndũ wakwa onene gĩtĩ nĩ William Ruto then no makocokio kĩroe numbers cia cost hana atĩa na cost rĩ ũngĩruta mũndũ kuo ta Joho kwa ngerekano tondũ nĩ ngũiguĩte nĩ akũpostete kaũndũ atĩ anga no ĩtuĩka deputy president rĩ nĩ andũ igana mangĩenda William Ruto na mathĩna marĩa William Ruto mareheire ma gĩthomo ma thibitarĩ ũragani wa ciana na biacara gũthũka nĩ igana mangĩthiĩ gũtĩ tondũ Joho nĩ aheo gĩtĩ kĩu no menya kũruta cost nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno our cousins aikamba andũ arĩa mijikenda onao rĩ ũmenye acio ti andũ mangĩ excitwo nĩ Joho tondũ nao makĩrĩ ona tũclanism twao kũu na Joho no ona nĩ makĩrĩ andũ arĩa makomea mwena wa Arabu na kaũndũ ka mũthemba ũcio koguo William Ruto ro kamwena karĩa angĩgera he's done harĩ niĩ gũtirĩ ũrĩa gũthũkia ithabu ritũ ithuĩ definitely no akoya mũndũ ũrĩa akoya atuĩke running mate wake no ithuĩ ithabu ritũ rĩtingĩthũkio o ũrĩa akoya ona angĩũka we Mũgĩkũyũ ithuĩ tingĩmũne kura tondũ nĩ Mũgĩkũyũ running mate na nĩ tũkĩonete ũrĩa ekaga nĩ akoya mũndũ ũrĩa wanyu acoke amũingate ona kũu angĩoya tũngĩthiĩ kũ twĩre andũ atĩrĩrĩ tigai gũkenio nĩ William Ruto tondũ nĩ aroire mũndũ wa Tunyua atuĩke running mate tũrie ithuĩ oete mũndũ witũ Rigathĩ wa Gachagua tũkĩmane kura marĩ erĩ acokire kũmũingata na matharaũ gũtũconorithia ithuĩ ta rũrĩrĩ inyuĩ ona inyuĩ nĩ akamũconorithia na njĩra nene mũno na andũ acio nĩ njũĩ no tũhote kũmũconvince ona iri gũingata Rigathĩ wa Gachagua acokia akĩhe mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki na Kithure Kindiki agĩteithĩrĩria mũno kũraga mũrũ wa nyina Rigathĩ wa Gachagua ona inake ũrĩa arekirwo koguo tigai gũkena he mũndũ ũyũ tũmwĩre ũgũkwĩraga tũmere hitie gĩcinga ndĩwe rũtacinaga ĩracinire werũ witũ ira inyuĩ rĩu inyuĩ wanyu ĩgacina rũciũ but obviously tondũ nĩ agĩkoretwo nĩ ndeto ĩno na tũ ihinda-inĩ rĩa andũ gwĩbanga kĩũteti warora President William Ruto na ũrĩa ũkĩmũĩ nĩ ũrutithanĩtie wĩra nake korona ũndũ ũyũ tegũpambana naguo na njĩra ĩhana atĩa rĩu rĩ Kimani wambe ũmenye no akoretwo agĩka polls opinion polls na nĩ aramenya handũ horu na William Ruto
strategy ĩrĩa tu angĩhũthĩra ĩmwe tu na ndarĩ na ĩngĩ nĩ kũgayania United Opposition. Ndarĩ na ĩngĩ no agire Moi kire 1992 na nĩkĩo no tũgũthiĩ tũkĩraga andũ aitũ mũndũ wothe tũranyitana no regani ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio nĩ wa William Ruto. Tondũ andũ arĩa marakararia William Ruto othe mangĩnyitana ndakwĩra Kĩmani ndĩ mbere ya Ngai na mathabu meko William Ruto angĩingatwo na round 1 na ĩngĩkorwo a resounding victory ya kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 70 tũmunete nyingĩ mũno no anyitire gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 na kwoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ kũrĩa guothe twathiĩ mũndũ wothe urenda kwĩyamũka na United Opposition kana muungano ũyũ wa uregani mũndũ ũcio mararuta wĩra na William Ruto tondũ agenda ya William Ruto kana idea ya William Ruto kana strategy ĩrĩa angĩhũthĩra gũcoka gĩtĩ-inĩ no atũgayanĩrie tũtuĩke tũcunjĩ kwa mũndũ wothe ũgakorwo akĩenda arauga nĩ arabinga William Ruto no arathiĩ nja ya United Opposition mũndũ ũcio agakorwo atũmĩtwo nĩ William Ruto na gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo angĩiguithia andũ ndatũmĩtwo nĩ William Ruto tondũ ũcio no agũteithia William Ruto atacoke. Koguo William Ruto ndarĩ na strategy ĩngĩ oneka mathabu mau no mwatigĩtie na ithuĩ nĩ tũgũikara tũgĩkayagĩrĩria andũ arĩa mangiuga kũgayania United Opposition. Nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti ĩthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda ya ũhoro wĩgĩmainie na ũkabira na particularly ndereti ĩno nĩ ĩhutagia gĩcigo kĩa Mount Kenya na mũno mũno Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua no tũtirakĩarĩria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. The question is rĩrĩa tũrona atongoria a thirikari-inĩ makiumũrũrũka gũtetera deputy president Kithure Kindiki rĩrĩa ODM mauga nĩ marenda gĩtĩ kĩu rĩ na nĩ gũkoretwo na ndereti ya ũhoro wĩgiĩ ũkabira rĩ what is the distinct difference ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka ndereti ĩyo na rĩrĩa ta atongoria ta mareyumĩria? Rigathi wa Gachagua ti ũkabira akoretwo naguo na andũ aya makoretwo makũmakaĩrĩria atĩ makoretwo na ũkabira rĩ rĩu nao marakĩenda kuga Kindiki wao ndakaigatwo nĩ ũndũ wake makoretwo magĩta Rigathi wa Gachagua mũkabira tondũ ũguo nĩguo meragwo nĩ William Ruto na ũcio by the way na nĩguo igua Rigathi wa Gachagua akiuga ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩma atongoria mataragia meciria mao meragwo nĩ William Ruto ũthiĩ uge ona magathiĩ makauga na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na kĩbataire gũtũma maconoke mũno ira mũreragwo nĩ William Ruto mwĩte Rigathi wa Gachagua mũkabira tondũ nĩ ari ũhoro wa kĩrĩma ũmũthĩ mũraiga nĩ mũkuma thirikari-inĩ Kindiki aingatwo tondũ nĩ wanyu tondũ wonete mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kĩrĩma akiuga atĩ Kindiki aingatwo nĩ kuma thirikari-inĩ kaĩ kwĩ ũkabira wa Rigathi wa Gachagua na ũkabira wa Kithure Kindiki kiu nĩ kĩndũ twĩtaga unafiki wa hali ya juu yani gũkorwo andũ mehinga na nĩo harĩa ngwĩrire mkukini kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Rigathi wa Gachagua irareta umuka ithuĩ twamwarĩrĩria na akĩarĩrĩria andũ areta ũmũkabira kaĩ inyuĩ mũrakĩarĩrĩria Kindiki tondũ inyuĩ rĩu mũgui nĩ woka kũrĩ inyuĩ koguo nĩ gĩconoko kĩnene mũno na ndĩramonire makiuga ndĩraconoka mũno ndĩrarigo atĩrĩ nĩo maiga Rigathi wa Gachagua nĩ mũkabira rĩrĩa William Ruto hauga atĩ sisi Karuku na nĩ ngũmũgweta tondũ twanathiĩ nake debate nyingĩ mũno atanatuo waziri si wa kabila sisi rĩu marari ũhoro wa kabila nĩ ũndũ wake CS Ruko kwaja nĩ CS wa bũrũri mũgima athurĩtwo tuĩke wa bũrũri mũgima no rĩu araria ndeto cia Kindiki no ithuĩ tũkĩaria cia Rigathi wa Gachagua tũrĩ a kabila nĩ no njuge maconoke mũno ndeto ĩyo rĩu ĩkaninwo atĩa kĩrĩma-inĩ tondũ na njĩra ciothe rĩu kuma mwena wa mũng'ethanĩro kwĩna accusation cia ũkabira rĩu nawe ũrĩa meciria maku ũramaheana nĩ atĩ ona mwena wa thirikari rĩu nĩ wonania mbica ya ũkabira na maũndũ maya mothe me kĩrĩma-inĩ ndeto ĩno ya ũkabira na narrative ĩno ya ũkabira thĩinĩ wa kĩrĩma ĩkũninwo atĩa? Ũndũ ũyũ ũgathira rĩrĩa mũgĩkũyũ wothe agakorwo agĩtĩra atĩ nĩ mũgĩkũyũ tondũ andũ arĩa angĩ metĩagĩra nĩ agĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ tonete ta rĩu kwĩrĩ gwatuĩkĩte atĩ Wetangula atĩ no wamunywo gĩtĩ gĩake gĩa speaker Boni Khalwale atongoria tene makiuga sisi kama jamii ya Mulembe hatuwezi kubali na makiuga jamii ya Mulembe acio matiragwo nĩ akabira. Alright, andũ megwĩtwo Shumari makĩaria ũhoro wa kila Msomali
akiwa Kenya ni Msomali acio ti akabira matirari horo wage wa kabira ithu no ithu akabira ujire andu itu aria maragio uguo turaria ni thoni muno tukirumwo na kunyorurio ni William Ruto. Reke tucokie riu ndeto ino mwena wa United Opposition tugithii uguo hihi turikiriirie ni kuri kinya ihinda gukorwo kwina miario ya of course no gukorwo presidential candidate na hau ringi noho hari uka mathabu ma no gutuika deputy president na ni kwari na concern yo yumiritie kirima-ini ugatuika ati ni ta kirima kirenda atongoria aria me thiini wa United Opposition a kirima ni ta marenda kurekereria both positions kandi no igathakwo atia haha uguo niguo gutigirira ati kirima gitina gitigwo nja wa maundu macio meri. Ni hakwa ngiaria ta Njunyu tu ite kwaria ta United Opposition to dikire na madaraka makwaria ni undu wa United Opposition njuge concern yo ni njega na hihi no turie mutongoria witu Rigathi wa Gachagua metheo magiikaigi na ikarari akageria muno akione atiriri tungituika gutinetikanirio ni ithuĩ tukuneane we ne tondu ithuĩ muda tugikineane atuike presidential candidate mwena witu ne we Rigathi wa Gachagua ri no kuna mheshimiwa Martha Karua onake ni na kana mheshimiwa Martha Karua no ni reke njuge cia Rigathi wa Gachagua tondu ni ndi mwena wa Rigathi wa Gachagua no na Martha Karua tukiri undu mwena ni mwena witu tumunete gitio muno kugatuika ati na tukivathe manĩrio guo raiga na atatu Rigathi wa Gachagua Martha Karua na mundu gwitwo Justin Muturi andu acio magiikarite uguo no ni njui magitongoretwo ni Rigathi wa Gachagua ri tumere andu aitu ni maranegena kana ni maroriana no maragithikiririo nao makauga tungituika tutinona kia namba imwe mukigeria tutuike ndona kia namba cigana kia namba igiri no riu uria gwetikanirio hau ri na maundu maria magathi makira ne macokanirie uria magetikira ithuĩ ni tugetikira ndenda tukorwo tukirikiriria no wega itongeigwa meciria maku riria tukuigua atongoria a ODM na ngwiciri ni utariirie wega wakiuga kwina miena iri kuringana na uria makianjitie kuonania kwa hukana kwina mwena umwe uraikara ukigwetaga president wa tene Uhuru Kenyatta gwatuika ati ena guoko thiini wa maundu maria marathii na mbere riria atongoria tacio ringi mekugweta maretwo guo ni kwigiritania kana ni handu maretha ha kwihocia kana ni kirathi na mbere andu acio mari gwa ODM ndakwira ni murengo uria wa gutherera wa Junet Mohamed thwa ni uraugaga uguo na Gladys Wanga na atongoria acio kono hote guikara thi handu na no ndimere atiriri andu aitu mutanauga unduri mutiambage gwiciria Uhuru Muigai wa Kenyatta ni muthuri mutikanu muno na to Kenya ni thi ngima to turauga horo wa mundu ukoretwo ari president wa Kenya miaka 10 turario horo wa mundu waheanire wathani hatari ngucanio iriku kana iriku ona korora wahotire tibe ya support kana to ni gukiwikaire support ya Raila Odinga no riria gwatuike ni William Ruto a Kenya mathura kana niwe wakianirirwo to tutikane guthurwo athurirwo mundu ucio kana kwanirwo nini ndamuthurite no tiwe ni kana guthurwo athurirwo kana Chebukati wekire abracadabra no mheshimiwa wake mwena wake ndari mwena wake no korwo hihi utekumenya no ndikimenya ura gwathire kuria tondu ni ndikio ndi Murang'a ndiari Bomas koguo ri ndenda kugwira na witikitie ni athurirwo ngwenda kuga reke njuge ni atangathirwo tene wahotanire ndiwe wega kana ni guthura thurirwo kana ni guki macira mathire igoti-ini na hospital ketu ni akirutire wira ni akirutire watho agua gitio kia Uhuru Muigai wa Kenyatta mbere gukorwo athanite miaka 10 namba igiri gukorwo aheani ni wathani hatari kiuria kana gucerithiria muthenya uria watuirwo mundu ucio ti mundu wa guthii ukihakaga ndoro cianyu cia Junet Mohamed nie bataire kuigua ndeto cikiario ni director wa NIS mauge twina uira Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe urathukia ODM na njira eno neno kana no magakiuga arathukia na njira iriku nacio ni andu a muico mabataire kwaria horo wa guthukia ODM tondu andu acio nio marendia ODM kuri William Ruto koguo ri ni njuge Uhuru Muigai Kenyatta ndabataire kwaririria kugwetwo na njira ya kuhakwo ndoro ni mundu na muno ti andu agikiro kia andu ta Junet Mohamed na Gladys Wanga turamenya tu interest twao turatu mari uria mararia ni uriku ni kwiro marero ni ruto mathi mauge uguo uria wina uira ni Uhuru ni arathukia kiama ri ni matikirute uira ni uriku
Alright, nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte ũkĩtwaranirie maũndũ maya makĩmainie na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ no tũgũikara tũkĩgĩaga na kanya ga gũikara tũkĩaranangagĩria o ũrĩa maũndũ maraikara magĩcenjagia. Nĩ mheshimiwa seneta kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Joe Nyoto nĩwe tũkũgeragia kũgĩa na ũtaũku wa meciria make ma nĩ atĩa maũndũ aramona ũrĩa marahanĩka mũno ũteti-inĩ ũrĩa ũrahutia kĩrĩma na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, raria thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.